Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ, tũkũnyite ũgeni gũkũ gwitũ studio citũ, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esi Wawiri haha. Nĩ twamwetha na airĩtu arĩa marakĩtesa mũno kũrĩa online, arĩa mara trend mũno, ũrĩa arĩa manyitithanĩtie bũrũri. Bũrũri nĩ thaa ici wĩ kĩndũ gĩkĩ, bũrũri ũraria kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Esi. Na nĩ tũrethire airĩtu aya ira, tũraranire nao, no ndĩracoka ndĩrakwĩhoya ũke nĩgetha ũkĩarie na airĩtu aya. Nĩ ũramenya we nĩ ũkoretwo industry ĩno na nĩ ũĩ ũhoro wa social media, nĩgetha ũke ũmarĩrie kana ũke twarie, arabu tũkĩmenye rĩ kuma maũndũ macio mahanĩke nĩ ha tũbatiĩ kũrũnga, nĩ tũbatiĩ gũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Esi nĩ mũkĩmũĩ, ndĩrenda tu o airĩtu maji introduce o rĩngĩ, twambĩrĩrie hau. Njĩtagwo Mary Njeri. Mary Njeri. Aha, kamera ĩyo ĩrauga light nĩ nyingĩ mũno, no nĩ sawa. Haya, twĩna Esi haha, niĩ njĩtagwo Timo Castro, arabu twĩna kairĩtu Joyce Mungai. Joyce Mungai. Nyambu Kim. Nyambu Kim. Airĩtu acio gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ ihinda rĩrĩ ũguo tũraria, kuona atĩ nĩ makoretwo makĩ trend mũno kũrĩa mwena wa Facebook, TikTok, YouTube, ng'enda ciothe cia ũkinyanĩria makoretwo magĩ trend mũno. Esi no nyende kwanza wari introduce kana ũnyite andũ ũgeni gũkũ na ũkĩmere nĩkĩ tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wakwa Astro Media, ndakũgeithia mũno, ndakũnyita ũgeni mũno. Niĩ ndikoragwo ndĩ mũgeni gũkũ, tũcemanagia gũkũ barabara-inĩ na Castro, tũgekora o gũkũ tũgĩkĩaria. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhe airĩtu a platform na mahote kwaria. Na twĩ gũkũ tondũ tũtirĩ haha gũkondemwo airĩtu aya atĩ kana kũmoya tũmaigĩre mũtharaba-inĩ tũmahũrĩre mĩcumarĩ nĩgetha tũmambe. Mũndũ nĩ ekoraga agĩka ũndũ no getha ecirie ũndũ ũcio waya kũmũguna, agacoka ũndũ ũcio ũngĩaga kũmũguna, mũndũ ũcio nĩ emenaga mũno kana rĩngĩ agakĩaga hope ya mũtũrĩre. So tũratũraria na airĩtu aya, na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wanakorwo agĩtrendi mũno mũno mũno, either wega-inĩ kana ũru-inĩ, na maũndũ mau mothe gũtirĩ ũngĩaga, tondũ wa mbere Ngai nĩ aheire hinya wa gũkorwo ngĩdeal na maũndũ ma social media, na ngĩmenya after trending what will happen. Ona nĩ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ trend ũmũthĩ ũka rũciũ mũrũke kũmwetha mũmwage. Kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere social media, ũgĩciria we nĩ maũndũ mega, ũgakoraga maũndũ mau nĩ magũthũkĩria rũciũ. So that's why we are here. Thank you very much nĩ kũ update andũ andũ aya aitũ. No nyende ndĩmũrie, nĩ nyendete mũno kwarĩria kairĩtu karĩa tondũ nĩko karakĩoneka mũno harĩa. Nĩ tũrekire show ira, angĩkorwo ndũrĩ ũrona ũcoke o hau Castro Media, Mombis TV, Nyarari ya Murang'a, kũu guothe twĩ kũu na gĩikaro na Wambui. Tũrekire show ira, na show ĩyo nĩ tuonete ũrĩa andũ marakĩaria, messages kana kĩrĩa comment iria andũ marakĩrehe. Ndiũĩ kana kuma twĩke show ĩyo hena andũ mageretie kũ reach out magakĩmwarĩria. Ĩĩ, kwĩnao aingĩ. Marauga atĩa? Marauga atĩa? Marauga atĩa ũhoro waigiĩ video ĩyo tũrekire? Niĩ arĩa mahũrĩire no kũnyũmĩrĩria, kũnjĩkĩra hinya, makanjĩra ndikorwo nĩ hinya na nisikuwe na pressure, kila kitu itakuwa sawa. Mwĩroreri, angĩkorwo nduonete video ĩyo no ũcoke hau wone, hena handũ nginya tũrakinyire tũraria ũhoro wa wĩra. Ta rĩu mũirĩtu ta ũyũ ainaga o kũu kũu mũrakĩonire marĩ, na nĩ tũracokire tũrakĩmenya atĩ nĩ birthday marathiĩte. Eci no ngũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ ta akũrinũ rĩ, gĩthomo kĩanyu nĩ kĩmwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kũ celebrate birthday kĩrabu nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũrahĩtĩirie na harĩa tũbatiĩ kũrũnga? Wa mbere nĩ twatigire gũthiaga na kanitha handũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ ũndũ ũmwe andũ matarĩ mamenya, akũrinũ to akũrinũ, nĩ kũrĩ akũrinũ thĩinĩ wa akũrinũ ta kanitha ici ũiguaga cia ndini, atĩ thĩinĩ wa kanitha wa ndini no ũkore ACK Catholic kanitha ũrĩa ũngĩ. So na kũrĩ no tũkorwo tũgayanĩte ũguo, tondũ gũkĩrĩ mekagĩra nguo cia white, kwĩ mekagĩra ndune, kwĩ mekagĩra cia purple, nĩwona, na magatua nĩ nguo ciao. Mũndũ nĩ ekaga ũndũ ũrĩa angĩenda we kũigua no ũmũkenie we, ũngĩkorwo ũndũ ũcio thamiri yake nĩ theru. No kwĩ mũndũ wĩkaga ũndũ akĩigua o thamiri yakwa no ĩrarega, no agaboci thamiri ũndũ ũrĩa wĩragwo thamiri yaku, ũndũ ũcio ũratindĩkĩrĩria kũrega, ũndũ ũcio ũtuĩkaga wĩhia, tondũ we wa mbere thamiri yaku nĩ ĩgũkwĩrĩte ĩgakwĩra ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua tondũ ndĩreka kaĩ tiguo batiĩ gwĩka ĩ. Tauni nĩ thiaga ona andũ aingĩ niĩ ngwĩciria mamenyeire niĩ ngĩmera niĩ na ndathiaga kũhũra mũgithi kĩrabu. No hĩndĩ ndahũraga nĩ thĩna. Na ona ndigwĩciria ndakorirwo ndamenyeka mũno atĩ ndathire. Tondũ rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩra Ngai ũndũ tiguo ingĩenda gwĩka, no nyende gwĩkaga ũndũ ũngĩ apart of ũndũ ũyũ. Nĩ andũmanĩire. Reke ngwĩre Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ na njĩra o ĩrĩa angĩgũtũmana. No agũtũmĩre mũnabii, no agũtũmĩre mũgambo wake, no akwarĩrie na njĩra o yothe. Ngai ndarĩ njĩra atangĩkwarĩria nayo. Na tuonanie na mũndũ ũcio anjĩrire ũinaga kĩrabu nĩkĩ, ngĩmwĩra ndĩina tondũ ndĩna thĩna. Akĩnjĩra Ngai angĩkũrathima no ũcoke kũina kũu, ngĩmwĩra ndingĩcoka. Na ngĩĩta mũno ngiuga Ngai ũkĩhe mbeca kwanza njiguĩte ndĩna ngiri 50 itarĩ na wĩra. Ndingĩcoka. Nake Ngai nĩ ũndũ wa Ngai nĩ atharaga mũndũ rĩrĩa ekũmuona agĩthiĩ ũru-inĩ. Rĩrĩa Ngai andathimire ngiuga ndigathiĩ kũina. Ti kuga andũ arĩa mathiaga kũu kũina aingĩ nĩ arata akwa, ona angĩ nĩ ndĩmatwaraga even today. No ndware mũndũ na ngũthiĩ njikare o hau aine rwĩmbo rwake tũcoke tũinũke. No hĩndĩ ĩyo wĩ kũu rĩ, ciĩko ciaku nĩcio itũmaga we woneke nĩkĩ ũgũthiĩte gwĩka. Wa mbere mũtugo witũ ũcio wakĩrĩ mũtugo witũ nĩguo njugaga tondũ ũmũthĩ niĩ ndigĩthomaga kanitha wa Kũrinũ. Mũtugo witũ tũtingĩakuhĩrĩirie kĩrabu, tũtingĩathire kũndũ, no nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkĩte tugĩte atĩ maica no maya na tũkahũthia mĩtũrĩre rĩ, ũgekoraga nĩ tũrathiĩ handũ tũgakĩra. Nona i haya, no kwĩ maũndũ wĩkaga rĩu ningĩ nduohetwo nĩ ndini, tondũ niĩ njikaraga free life tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya mũtũrĩre-inĩ wakwa na ngakua nyika, no nĩ ndĩgitagĩra mũno gũkĩra maũndũ-inĩ mangĩ. Ndũgakua na kanitha, ũgakua wĩ wika. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũka ndagũkanagia ta kanitha, agũkanagia we as a person agakwĩra atĩrĩrĩ, na njĩra ĩno ũrathiĩ nayo, ona ũthiĩte mũno nĩ ũrathiĩ ũru. Ũkũnjũrĩtie atĩa by the way? Kana gĩthomo nĩ kĩmwĩtĩkĩrĩtie kũ celebrate kĩrĩa birthday kĩrabu-inĩ? Kũrĩ andũ mathiaga mehithĩte na magathiĩ kĩrabu kũu makanyua na magoka Sunday magatũhunjĩria, arĩa angĩ magatũthiomĩra, arĩa angĩ mageka. So hau tũtekũ generalize kanitha rĩ, mũndũ nĩ ekaga ũndũ ũrĩa ũmũkenagia hĩndĩ ĩrĩa thamiri yake ĩ theru. Hau twĩ kĩrabu-inĩ ecirĩ, nĩ tũrona kana nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nginya akũrinũ magĩthioma, makĩhoya kĩrabu-inĩ magĩthioma. Hena ndereti yaumĩrĩte ya kuga ũhoro wa kũina, aini a gospel nĩ matibatiĩ kũina kĩrabu. Ndiũĩ ũndũ ũcio we woyaga atĩa ũkĩona nginya akũrinũ magĩthioma kũu kĩrabu-inĩ makĩhoya. Ndiũĩ ũndũ ũcio woyaga atĩa, kana nĩ gĩthomo nĩ gũcenjia gĩacenjirie? Kwanza nyonaga me sawa mũno. No nĩkĩ? Wa mbere mũirĩtu to ũmwe ngũhũthĩra tondũ nĩ mũrata wakwa ndangĩhũra mũno ĩtagwo Grace rĩ. Grace nĩwe mũkũrinũ ũhũrĩte kĩrabu mũno nyĩmbo. No Grace ena arĩ njukua-inĩ, Grace ateithagĩria Ngai wake kĩrabu-inĩ. Kei twaragie ma. Grace nĩ ateithagĩria Ngai wake kũu kĩrabu-inĩ tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ hareimĩrĩire kana moko-inĩ marĩa agũire rĩ, tauni hena for example nani Castro Kakũrĩa ndakerete gũkinyĩra andũ aingĩ mũno, ahunjia, andũ mena igweta, ahonoki tani atĩ nĩngwĩte mũkũrinũ tani ndĩmwĩre ndagera situation ĩno na ĩno nĩ ũkũmũiguithia ndangĩkũhe matũ. So ũgwaga moko-inĩ ma mũndũ gũkwĩra atĩrĩ tũthiĩ na haha tũthiĩ tũkanyue mĩcuba igana. Hau ũthire kũnyuĩra mũcuba ũcio rĩ, hau naho nĩho caitani ũgwetereire rĩu akwanange makĩria ma ũguo arakwanangĩte. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio, hĩndĩ mũndũ ũcio akinya kĩrabu rĩ, nĩ aiguaga atuĩka embraced. Tondũ mũrebi rĩ, mũrebi endaga kila mtu. Mũrebi acemanagia mũndũ wothe akwa, nĩ ũnyuĩte kĩndũ we? Agagĩkũgũtha ĩrĩ ĩtatũ. No mũndũ wĩtire mũhonokio na wamwĩra ciana ciaku nĩ kũrarĩra irarĩire, rũciũ ndagakuoera thimũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gospel ĩrĩkũ tũra preach thĩinĩ wa kanitha? Niĩ ndiũĩ kana nĩ Ngai ũthamĩtie wega wake akaũtwarĩra kũrĩ andũ arĩa tũtonaga tarĩo, tondũ andũ arĩa wĩciragia ti ahonoku, andũ acio na nĩo mangĩgũteithia mũno gũkĩra andũ arĩa we ũngĩciria nĩ ahonoku. Tondũ niĩ ndakora hĩndĩ ĩyo nĩndageretie gũkinyĩra andũ aingĩ, ahunjia, akũrinũ aingĩ mũno Ngai kũmera, oi ndagera situation itanakinya kũgwa hau rĩ, gũtirĩ wandeithĩtie. No hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũgwa rĩ, makanjia gũkũ judge, which is not good, tondũ ũngĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũrageretie kũmũteithia rĩ, ona hĩndĩ ĩyo wona agwa rĩ, tigana nake. Nĩ ta rĩrĩ Castro, niĩ he mũtumia njũĩ ethete andũ aingĩ mũno mamũteithie makĩremwo. Ndĩ ũmwe ndaremirwo nĩ kũmũkinyĩra kũmũteithia, no akua rĩ, ũrona andũ mamwandĩkĩte kũu Facebook atĩ ũrĩa ararĩ mũrata wao, ũkarigwo atĩrĩ what for? Hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo ũrarĩ muoyo ndagwĩtire nduokire rĩ, wakua rĩ, kwĩ mũndũ thaa ici ũtangĩgũpostĩra nginya ga page kau gaku, agũpostĩre ũguo online. Thaa ici Castro no ũigue atĩ niĩ kwanza njugaga niĩ na ingĩ akwa mũndũ akana ni post, okorwo ndũpostaga ndĩ muoyo-inĩ ũyũ, ti hĩndĩ ĩyo ndakua atĩ nĩguo ũrathiĩ gwetha ma sympathy ma ngoma hau naniĩ online atĩ rĩu ũpostage ũrĩa mũndũ akuĩte. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio e thĩna-inĩ, ũraga kũmũteithia nĩkĩ hĩndĩ ĩyo e thĩna-inĩ? Ũngĩkorwo nĩ wethwo nĩ mũndũ ndĩ thĩna, na kĩonaga ta rĩu tũrĩ nĩ madam wĩtagwo Sikũ Mũini, tũrateng'era mũndũ ũcio narĩ agakorwo aimĩte thĩna-inĩ kana akorwo na atarĩ muoyo-inĩ ũyũ, nĩ ngaugaga nĩ ndageretie kũmũteithia. Ahonokia ao nĩkĩ mareka? Kũgirĩrĩria generation ĩno gũkinya hau nĩkĩ mareka? Me hau mahorerete wahũre mũndũ thimũ wamũhe thĩna waku rũciũ agakuoera thimũ kenda agakuoera thimũ nĩ gospel ĩrĩkũ na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Grace Kandani nĩ mũndũ ũngĩina wega mũno kanitha ũngĩkorwo nĩ ainithia kĩrabu andũ magakoma thĩ makaina worship nĩ kuonania no aine kanitha andũ metĩkie Ngai mũno Ngai akeheria ũtugi wake kanitha-inĩ akaũtwara kũu tondũ kanitha-inĩ nĩ hypocrisy mũno ihũrĩte kanitha-inĩ. Wow, ĩĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũraririe na airĩtu aya na mũranjĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũrathiĩte kũ celebrate birthday, it was an offer mũndũ ũrakĩgũraga keki rĩ gũtirĩ wa kanitha arakĩhobete kũgũra keki, nĩ wa kĩrabu arakiugire atĩrĩrĩ no mũke tũ celebrate gũkũ ĩ nĩ ngũgũra keki, naona gũtirĩ wa kanitha oka. Rĩu after keki ĩyo rwĩmbo rũrekĩrwo na marakĩigua ti rwĩmbo rũrĩa mara expectaga. Niĩ ndĩrenda ngũrie atĩrĩrĩ ĩci warĩrie airĩtu aya tondũ tũkĩrĩ nao haha tondũ nĩ njũĩ thaa ici nyahunyo iria marumĩtie kũrĩa online ona nginya mũndũ nĩ aramaka ũkarigwo Ngai ciana ici rĩ cikaumĩrĩra kũ after haha ũmarĩrie na ũkĩmaragĩria rĩ ngũrie nĩkĩ ũrona ta kĩrathire wrong mũthenya ũcio wa Sunday, nĩkĩ kĩrahĩtanire nginya kũrathiĩ ũguo kũrathire kũringana na muonere wa maũndũ macio. Wa mbere ndingĩũka haha ndĩmete ehia no thĩinĩ wao onao tondũ niĩ njũĩ matingĩnjũkĩrĩra angĩkorwo niĩ ndetwo nĩ mũndũ ta Castro tata nĩ kuonania tũtũ nĩ ta tũ sister twakwa tũrĩa tũnini mũno. Wa mbere no ndĩmere thamiri ciao nĩ iramera matineka wega tũtiraga kũ justify ithe tiguo na aya nĩ airĩtu anini mũno ngĩmara ũguo nĩ airĩtu anini nĩ andũ maneneheire Rachel wakwa na anini na Saimu wakwa na anini mũno ĩĩ nĩ ma ndĩ na mwanake. Hĩndĩ ĩrĩa mathiaga rĩ o mathiaga gũkena na kĩrabu kĩu na reke twarie ũhoro wa ma kĩrabu kĩu nĩ kĩninĩte akũrinũ aingĩ mũno na ndimenyaga na ndirĩ niĩ ndirĩ na mbara na kĩrabu kĩu na ndiũĩ nginya mwene na ndirĩ na mbara na mũndũ no kĩrabu kĩu niĩ ndimenyaga kana nĩ kĩrĩ roho wa kũgucia akũrinũ kũu thĩiniĩ kana nĩkuo gũkoragwo na the trending ya akũrinũ tondũ kĩrabu kĩu nĩ gĩkoretwo na akũrinũ aingĩ mũno matrendeire kũu na matitrendaga na njĩra ya wega othe matrendaga na njĩra ĩmwe na ndirĩ na mbara na kĩrabu kĩu na mwene kana kĩ no kĩrabu kĩu nĩ kĩrĩ kĩũndũ gĩkonainie na akũrinũ itakĩũĩ kana nĩ mwana warĩ mũkũrinũ kana nĩ roho ũrĩkũ ũkinyagĩria akũrinũ kũu tondũ rĩrĩ akũrinũ aingĩ no makore no ũcemanie na mũkũrinũ oimĩte SNL ũrĩa ũngĩ oimĩte kũrĩa kũngĩ ũrĩa ũngĩ oimĩte kũrĩa kũngĩ na ti raithi ũmuone ũndũ egwĩkaga no akinya kũu aya mararĩ gwĩ kĩũndũ fulani itamenyaga gĩkoragwo kuo kana nĩ kĩ spirit gĩkinya hau gĩkera akũrinũ mwĩ kanitha mwĩ kanitha mwĩ kanitha umĩrai harĩa mbere sijui by the way ni nini ninawavutanga ndiũĩ niĩ ndiũĩ tondũ kũu no kũnyonaga ona ndonire ndaigire ĩno video no yakuo. Wa mbere thamiri ciao magĩthiĩ ngĩkorwo mathiaga celebration na makiuga nĩ mekĩrwo rwĩmbo rwa kĩgoco kĩa ndikũrwĩta rwa Ngai tondũ na gũtikĩrĩ rwa ngoma gũtirĩ ngoma ũthiaga studio hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu thĩiniĩ rĩ makĩina rĩ mwambire mũgĩkĩrwo gospel ndĩrenda gũkuonia ngoma ũrĩa gũtegaga nĩ wekĩrwo gospel we warũga waina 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 hau ndũngĩonio ũkĩingĩra gũtwak rũrĩa rĩu mũgũtwak wega tondũ kũrĩa kũrĩ nĩ matwakaga na ndimenyaga twaking ĩno yakĩgirĩrĩirio kanitha nĩkĩ tondũ andũ aya makĩrĩ na iheo nĩwona airĩtu aya ndamarora ũguo ngona atĩrĩrĩ they are destroying their future atina mũndũ na mũthuri ithe tiguo Tũtirĩ matirĩ na athuri wambe ũmenye he kĩndũ kĩmwe gĩtariganagĩra meciria-inĩ ma andũ nũi na waganu citiumaga meciria-inĩ ma andũ ona ũngĩgakorwo wĩkĩte ciĩko iria njega mũno atĩa ona ũngĩgathiĩ ũthingĩre kũ he maũndũ ũtakaruta meciria-inĩ ma andũ na nĩ kiugo nũi na waganu yani kĩũndũ wekire we mwenyewe ũkĩigua kĩndũ gĩkĩ ndekire nĩ gĩkangora na gũkũ mbere haya rĩrĩa mekĩrirwo rwĩmbo rũrũ maina rĩ na marĩkia rĩ na makĩoywo video tondũ gũtirĩ mũrĩi watwakaga gũtirĩ mũrĩi ũngĩ watwakaga arĩu othe marĩ na kamera no rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga gũtwaka kũu matarĩ akũrinũ no ti raithi ũkore nĩ moirwo monanio ũkona harĩ roho itamenyaga ndikwenda kũingĩrĩra handũ hau mũno airĩtu atũ nĩ mwarĩkia gũtrend rĩ mwamenyekana nĩ mũratwakire nĩ mũrekire maũndũ marĩa mothe thamiri ciao ta ũrĩa ĩngĩ ĩtagwo Nyambura ĩngĩ ĩtagwo Mĩrĩ thĩinĩ wa Mĩrĩ ũcio wa nakũu thĩinĩ rĩ nĩ aramwĩra ndineka wega ĩyo nĩyo thamiri thamiri nĩ ĩrĩithagia mũndũ akaiga watũ tũratrendire na tũramenyekana ndineka wega na ndũngĩũka kũ justify wĩhia na kwaria ndeto cingĩtũma woneke tarĩ rũng'athio wĩnaruo. So kwĩ rĩmwe mũndũ ekaga maũndũ ũgacoka ũkona atĩ na nĩ matondekire ũndũ ũyũ rĩ, ũngĩkakora na gũkũ mbere ũkandeithia nakĩ. Haya nĩ mwarĩkia gũtrend, mwamenyekana kwĩna Nyambura, kwĩna Ciro, mwateithĩka nakĩ? Wa mbere mwathũkia marĩtwa manyu, wacoka rĩngĩ mwanake ũngĩ ũrerirĩirie gũgakũhikia. Ndĩrenda kũmwĩra ũrĩa caitani okaga gũkathũkia destiny ya mũndũ. Warĩkia kũhika, mwanake ũngĩ ũrerirĩirie gũkũhikia, acemanie nawe ndoĩ kũndũ watwakĩte, mũcemanie Naikuru. Oke, o rĩrĩa agũtwarĩte kũrĩa gĩcagi kũrĩa aciari atĩ arathiĩ gũkũhikia. Na ũmenye we nĩ ũkabatara kũhika. Hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ kũu kũrĩa aciari acio rĩ, ũtwarwo rĩ, nĩ ũrona ta maũndũ maya wekire magagũkora kũrĩa. Aciari marutĩrwo ka video merwo aya, mwanake waku ndũraikia rĩ, aiyũragia ndina kũrĩa ũnjei. Nĩ ũrona mũciĩ ũcio ũtagagwĩtĩkĩra? Ndagagwĩtĩkĩra. Tũke point ĩngĩ. Yũngĩkaga gwĩkĩrwo maũndũ mau mothe ma kũhikio na kũracĩria atĩ kũndũ gũkinyio kũrĩ aciari, mũndũ acemanie nawe akũhikie tondũ wĩ mũirĩtu mũthaka, mũrĩ airĩtu athaka mũno na mwĩ maũndũ mangĩ mũngĩka mega gũkĩra mau. Ũthiĩ ũhike. Wahika rĩ, mũndũ ndoĩ kana nĩ watwakire. Ũgĩe kana ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ. Social media ndĩriganagĩrwo. Hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũhikĩte, ũikarĩte ũguo tu nĩ waheirwo nĩ Ngai mũciĩ, mũciĩ wahoire naruo mũno. Rĩu ũgakorwo ũkirĩte ũguo wĩcirie atĩ we nĩ wagĩa mũciĩ. Twakinyia ĩrĩa, ũcemanie na blogger ũrahingũria ga social media, ga platform gake wĩna ngoma. Tau ithe mũtirĩ akũrinũ, akũrinũ aingĩ nĩ marĩ iheo cia kũina. No wĩkore ũmũthĩ ũyũ nĩ waina, na rwĩmbo rũthiĩ wega mũno. Haya, kana ndũkũina ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo ũratwa, ũkaina na kũrĩa mbere, rũgathiĩ wega mũno. Do you know ũndũ ũcio ũrekire hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagũithia kĩũndũ kĩrĩa ũgakorwo wĩ igũrũ mũno nakĩo? Nĩ ũndũ wekire kaũndũ, we ũgĩciria no ka joke. Kaũndũ gaka gagũkore kũrĩa mbere. Gagwetereirie ũguo. Harĩa ũgakorwo ngoro yaku ĩhorerete ũguo nĩ ndakinya. Ngai nĩ andeithĩtie, ndariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa. Harĩa ũkariganĩrwo, nĩho caitani agakũririkania. Akaruta video ĩrĩa, to social media ndĩriganagĩrwo. Oke aige harĩa mbere, akwĩre ũrĩa wekire. So, kwanza tondũ inyuĩ mũrĩ airĩtu anini na no mũbatarĩte kũgĩa na mĩciĩ, nĩ mũbatarĩte kũgĩa na future. He maũndũ ũngĩka, ti gũkorwo wĩ hopeless atĩ kana ũgakorwo uga atĩrĩ, ah, ndirĩ wĩra. Haya, mwarĩkia kũina rĩ, nĩ ma mũraina nĩ thĩna na mũtirĩ wĩra, nĩ mũrabatara wĩra. Mwarĩkia kũina rĩ, kĩrabu kĩu nĩ kĩramũheire wĩra? Let us start there. Nĩ kĩramũheire wĩra? Gĩtinamũhe wĩra. Mwarĩkia gũthũkia marĩtwa manyu na ĩtagwo atĩa? He ũndũ ngwendaga kuga. Mwarĩkia gũthũkia marĩtwa na mweheria gĩtĩo kĩanyu kĩa wĩirĩtu. Mwarĩkia rĩ, na nĩ ma mwĩna thĩna. Thĩna ũyũ nĩ wathira? Ndũnathira. So, kwanza rĩu mweyongerera thĩna ũngĩ. Kũnyararwo, kũmenwo, thaa ici, gũtirĩ kanitha ũngĩingĩra ũguo, ĩgwĩtĩkĩre. Aya, aya, aya nĩ megũthũkia youth. You see, tondũ ũndũ ũrĩa weka rĩ, ti atĩ we nĩ ma ndwĩkĩte ũndũ ũrĩa ũrona nĩ mũũru, no harĩa wĩkĩire rĩ, na harĩa wakinyĩra rĩ, watuĩka ũndũ ũrĩa mũũru mũno. Tondũ na we thamiri yaku rĩrĩa wĩikarĩte ũguo nĩ ĩrakwĩra. Onokorwo nĩ ndaneka tũmaũndũ ngakora tondũ ndeka kaũndũ gaka thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra. Na tondũ ndathiĩ kũndũ kũna, ndiaigua ngĩkena. Ndathiĩ kũu ngaigua ngoro, ngathiĩ ngarakara. Nĩ kwanza kũu thiĩte maita merĩ ngathiĩ nginya rĩngĩ ndĩna mwendwa ngathiĩ kũrakarĩra kũu. Tũgatiganĩra kũu ngatigwo bara ndũgamĩte. Kĩndĩ ndĩmwe story itandamũhe. Mumie na mũndũ na nĩ mwendwa, atĩ nĩ mwendwa ũguo mwendanĩte ũguo mũgakinya kũndũ ta kũu. Mũkahĩtanĩria bara agagũtiga bara nĩ thaa kenda cia ũtukũ. Na hĩndĩ ĩyo thamiri yakwa no ĩkũnjĩra kana ndige gũthiĩ. So mũndũ nĩ arĩ mũndũ wa na thĩinĩ ũbatiĩ gũkwaragĩria ũgakwĩra atĩ maũndũ maya tũreka rĩ, after this what will happen. Mũtigetĩkĩre gũthũkia future yanyu nĩ ũndũ wa current situation ĩrĩa ũrĩa atĩ no nginya ũthũkie. Kũina kĩrabu ti ũru. No hĩndĩ ĩyo ũraina rĩ, ũraina atĩa? Nona? Ĩ no tũthiĩte wega nginya na hau. Tũthiĩte wega biũ. Ĩ ti kaba ndĩmũhũre ndĩmũcoketie na mũciĩ. Gũkĩra njuge ndĩmwĩre atĩ mũrekire wega, twaki, ageka, itigai kũhenererio nĩ kĩrĩndĩ na gũkũ. Kĩrĩndĩ kĩu kĩramũhenereria rĩ, kĩo kĩna aciari angĩ maramũhenia ũguo mena sister cia wakũrinũ. Na araigua sister yake kĩrabu angĩmũhũra mbara ĩtarĩ ĩtahana mbara. Gũthiĩ kũu na ndũgatue atĩ na gũthiĩ kũu na uge atĩ ndũkanathiĩ. No menye we ũthire gwĩka atĩa? Okorwo ũthire gũkena. Niĩ ta rĩu nĩ mwangora handũ, ithe tiguo? Ũtukũ ndĩhurũkĩire ũguo handũ. Ĩtiguo? No anga ndahenania? Ta morie, mokire makĩngeithia wega mũno. Ĩ tata eci ndĩ mwega mũno. Tuoka gũkena inai. Hĩndĩ ĩyo mũtiacambire. Ĩtiguo? Hĩndĩ ĩyo mũtiacambire. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria atĩ no nginya ũkinye njukua-inĩ atĩ rĩinĩrio harĩa? Ndĩragia kũinĩrio haha thĩ nĩkĩ? Ũrĩa gwĩtire njukua-inĩ ũkarĩinĩria harĩa nĩgetha mũndũ ũrĩa nĩ gũkwambũra arakwambũra. No atĩ nĩ platform waheo. After that rĩ, matinakũhe wĩra, matinagũteithia. Haya, after here rĩ, Nĩ waigua rĩngĩ wa trend nĩ ũkuona wĩra. Nũ ũgwĩtĩkĩra gũkũhe wĩra, nũ ũngĩtĩkĩra nginya mũndũ wa kambuni kuga nĩ ngũkũhe wĩra. Na gũtirĩ kambuni ya twerking. Nĩ kũrĩ? No mwĩtirwo nĩ andũ a ma stripaga. You see? No wĩtirwo nĩ kambuni ta ici cia andũ aya, na gũtirĩ kambuni. Nĩ ũgathiĩ ũkeyethera wĩra kũu ta stripper, we ũgathiĩ ũgacuhũka na cuma kuma igũrũ ũgĩcokaga thĩ. Wona? So maũndũ mangĩ ũgĩka nĩ wega kũmenyaga atĩrĩ, after ndeka ũndũ ũyũ rĩ, ngũteithĩka nakĩ kana ũndũ ũyũ rĩ, ũgathũkia mũtũrĩre wakwa wa thutha atĩa? Andũ nĩ mekũmũhenia mũno. Angĩ nĩ mekũmwĩra, tigana na andũ, anga kĩ, no we nĩ ũrĩ thamiri ĩkũrĩithagia. Ũngĩkorwo thamiri yaku nĩ ĩrakwĩra ndĩrahĩtirie, ũmenye nĩ, we ũmenye nĩ, we rĩu kwanza ti ithuĩ ũhĩtĩirie, ũhĩtĩirie Ngai. Na mehia marĩa mũndũ ahĩtagĩria Ngai, ona angĩaga kuga mbere ya andũ, mũndũ nĩ amenyaga nĩ ahĩtĩtie. Kĩnyambe ngunyite tũmaĩ. Amba ũkunde, ũgĩkundaga tũmaĩ kairĩtu. Nĩ nyendete kwarĩria kairĩtu gaka angĩkorwo nĩ mũno ũtĩte. Tũgĩthiĩ tũgĩũka ira kũrĩa tũramũkorire ũrakoretwo wĩ thĩ mũno nginya ndũrenda kuma kĩ ũkanjĩra nginya wĩna nĩ ũraigua ta pressure ĩrarehe thĩna. Ndiũĩ kuma twĩke video ĩyo ũkoretwo ũhana atĩa kana kũringana na thimũ iria andũ marakũhũrĩra maũndũ makoretwo magĩcenjia na njĩra ĩhana atĩa? Sai niko better. Although no ndĩretigĩra tondũ tuoka twĩhithĩte kwanza. In fact eci ndamũhũrĩra nĩ wanjũririe atĩrĩrĩ tũtikwambĩrĩria kuonanĩrĩrio kũu stage. No maũndũ me sawa, andũ nĩ marakwarĩria ũkona ta he mũtumia ũrahũrĩire aranjĩrire akĩetagwo Reverend Alice kutoka USA. Tũrari nake aranjarĩria akaniambia mi nika her daughter. Aranjarĩria akaniambia akaniuliza kama anaweza nisaidia naweza jaribu kwenda kwa club. Kamwambia hata siwezi jaribu kwenda huko. Na no though ni ndirathiĩte kũu nĩ ũndũ wa wĩra. Nikaongea na yeye na turali nake wega na akaniambia atanisupport, atakuwa ananisaidia kila pahali nikitaka na ndĩramwĩra nĩ sawa. Turaria wega ndĩrona nĩ mũndũ mwega we. Rĩu ndĩraigua nginya ngoro bado no ĩrathiĩ rĩu ĩgĩcokaga wega. Na akanitumia pesa akaniambia tubai chakula na tulipe rent. Wow. Mũtumia ũcio Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno. Auga aretwo Reverend ũ? Alice. Reverend Alice Ngai akũrathime mũno makĩria nĩ kũnyitĩrĩra airĩtu acio. No ndĩmũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ kũringana na ũrĩa andũ maramũkua marona ta mũra represent kanitha wa Akorino na makona andũ aingĩ mũno nĩ marauga ũrĩa mũcambithĩtie kanitha ũrĩa mwĩkĩte atĩa. Ndiũĩ on behalf ya Akorino ndiũĩ mũngĩenda kwĩra andũ aya atĩa kana mabishofu na mapasta ma kwanyu tondũ nĩ kuonania ĩyo ti mĩtugo ya Akorino na kĩrĩa kĩratũma nginya mũcambe nĩ tondũ Akorino nĩ moĩkaine na njĩra ya ũthingu mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo ona mwathiĩ kĩrabu ũkona nĩ mũranoticwo nĩ andũ tondũ nĩ mamenyete Akorino makoragwo marĩ athingu. Ndiũĩ mũngĩra atĩa andũ acio ta atungatĩri a kanitha na acio ta rĩngĩ Akorino enzenyu arĩa maraigua atĩ maraigua marabitha atĩ nĩ mũmacambithĩtie mũno na mũkarehe mũgaconorithia kanitha wa Akorino. Ndiũĩ mũngĩmera atĩa? No tũmerire matuohere tondũ nĩ tũramenya nĩ tũhĩtĩtie no tũtiarĩ na intention ya gwĩka maũndũ ta macio. Rĩu matuohere na matige gũtwarĩrĩra ũru onokorwo nĩ tũhĩtĩtie. Na wĩhia wĩragwo ihĩtia nĩ gũcokera. Rĩu mangĩtuohera no tũigue tũrĩ akenu na tũigue tũiganĩire na tũngĩgacokera ũguo rĩngĩ rĩu hau no tuonekane ta tũtaraigua ũrĩa tũrerwo. Kairĩtu nĩ kairĩtu karĩkũ tũrũmĩte nako form 4? Nĩwe? Nĩwe wa form 4? Nĩ wauma cukuru nĩ warĩkia arabu woka wa trend na ndũra trend na njĩra njega. Ndiũĩ ũrabira atĩa ngoro-inĩ yaku ihinda rĩrĩ rĩu nĩ wauma cukuru o hĩndĩ warĩkia ĩ ũcio we ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndiũĩ ũrabira atĩa ũndũ-inĩ ũcio? Okay, na feel vibaya, ndĩraigua ũru na ngona nĩhĩtĩtie. Na kama tu venye nilisema jana nĩtũrahoya ũrekeri nginya makanitha-inĩ. Kwanza kũrĩ kanitha ũrĩa thomaga kũrĩa Soweto, ndĩiga njoherwo mũno bishop wakwa nimekosea na mwatuohera Ngai nĩ egũkĩmũrathima. Amen. Bishop wa Soweto nĩ wakĩigua kairĩtu nĩ gacũnga mũhera na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia mũndũ gwĩtwo Eci. Ithuothe nĩ tũhĩtagia na ithuothe tũthiaga maru-inĩ maitũ tũkera baba pole, baba agatũrekera o rĩngĩ na rĩngĩ. Ndĩna my sister Haha ũyũ nake ũyũ arutaga wĩra kũu, twarie ũhoro wa magithĩ tiguo ithe ndũinaga kũu kĩrabu? Uliwacha? That was my first time going there. Twende twinaya. But huwa na perform. No kũu gũthiĩ rĩ, ndanathiĩ no tina njĩra ĩno, tũtige ndeto icio. Nĩ ngwenda kũhoya mũhera harĩ atungatĩri, ndĩmere korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama. Nĩ twahĩtirie mũno nĩ gũthiĩ gwĩka ũguo twekire stage, makĩina we twarĩ o ikeno-inĩ citũ, tũtiamenyaga nĩ gũgũcũngĩrĩra maya. Nĩ marĩmĩire gĩthomo gĩkĩ na njĩra nene, na tũgĩkorete o kĩrĩ na ndini na mĩtaratara yakĩo, tũkahoya ũrekeri. Na ningĩ njarie hakwa na aini aya akũrinũ tũinaga mũgithi, ndĩmwĩre ti kwenda gwitũ, korwo wanyonia handũ hangĩ, wanyonia wĩra ũngĩ ndutage no ngene, tondũ ti atĩ nĩ gũkena tũkenaga twĩ kũndũ kũu. Rĩu haha harokire hakwa kũmenyeka nĩ ndũrĩte ndiendete kũmenyeka, nĩ hĩndĩ harokire haramenyeka, no hau hamenyeka ngera hunjia magĩtuohere na matige kũjaji mũndũ, ambaga kũria mũndũ situation ĩrĩa arĩ, tondũ ndingĩkorwo ndĩrathiĩ kũu kũina nĩguo ngĩcaria mbia cia gwĩkenia. Aca, no nginya upkeep yakwa ngorwo ndĩrabatara, nĩ ndĩrabatara rent, nĩ ndĩrabatara gĩa kũrĩa, nĩ ndĩrabatara kwĩhumba. So hau nĩho nyonaga ũmatho wakwa. Koguo nĩ kwĩra hunjia matige gũtũjaji, no ũngĩtũcarĩria, mũngĩtuonera wĩra no tũrute. Ningĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo na akũrinũ na ahunjia aingĩ, no wĩre mũndũ thĩna waku akwĩre nĩ egũgũteithia na ariganĩrwo nĩ maũndũ macio. Koguo na aini a gospel taguo, rĩu ũkona kũrĩa kĩrabu-inĩ rĩ, kũndũ kũrĩa nĩ ũkũina nĩ ũkũrĩhwo, no ndoka kũrĩ we kanitha ngũkũinĩra, no mũthia-inĩ nĩ mũkũnjambia mũgekaga ekaga. Rĩu hatirĩ bata njũke kanitha ũnyumithie ngoro tũhũ, kaba thiĩ kũndũ kũrĩa nĩ ngũrĩhwo na nĩ ngũinũka na thayũ. No makĩria wa mau mothe rĩ, twĩ kũndũ kũu nĩ ka tũtaroraga mũtũrĩre waitũ wa nahau gabere, tũkahoya ũrekeri kũrĩ atungatĩri ene gĩthomo gĩkĩ na othe maraturuma online. Korwo kũmenya, tũmere korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama. Wow, nĩ mwakĩigua eroreri aitũ, nĩ mwakĩigua airĩtu acio nĩ maraconga mũhera kũrĩ kanitha na maũndũ marĩa marathiĩte na mbere, matiatanyĩte maũndũ macio mathiĩ makĩhanĩka ũguo, mathiĩte gũ celebrate birthday. No ta ũrĩa twakĩrwo haha atĩ kwĩna kaũndũ kagucagĩrĩria mũndũ, ngoma nĩ mũgĩ, ataimaga harĩa angĩenda agũconorithie nĩgetha agũtwarithie thĩ, agũcokie kũrĩa ground. Eci wana trend mũno gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, na aini acio mana trend tuge akũrinũ acio a kũina kĩrabu. Rĩu situation yakinya haha rĩ, airĩtu aya mabatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ atĩa mũndũ ekaga nĩgetha athiĩ na mbere rĩu na mũtũrĩre maũndũ make magĩre? Wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra atĩ meci-inĩ rĩrĩa waingĩra ũreke Ngai akũrute kuo kahora, tondũ kuma kuo nĩ process. Na ndamaka mũno kũiguo nĩ mwana wa form 4 arĩkirie form 4. Na andũ arĩa maramũ encourage makĩmwĩraga atĩ ũguo mũrekire nĩ wega, korwo nĩ mũtumia wa mĩaka 50 kana 40 ũreka ũguo, niĩ ndingĩrĩ haha tũkĩarĩrĩria ũndũ tondũ no kũmwĩra enjoy maisha mama. Rĩu ndĩrenda kuonia andũ kĩrĩa kĩratũma, tondũ he mũndũ ndaigua ndona haha akiuga atĩ wachana nao wasichana wa enjoy maisha. Niĩ ndingĩrekereria Rachel wakwa mwana wa kuma form 4 akinye amess mũtũrĩre wake. Nĩ tene mũno. Ũkorwo nĩ mwana wa form 4 nĩ tene mũno gũkorwo akĩanjia gwĩka maũndũ magathũkia mũtũrĩre wake wa rũciũ. Secondly, ndio ni ndu ingĩ mũno mamapostĩte, maramaposti, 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 magĩkemeaga ciĩko icio. I think nĩ anga no nitana tinda ngĩposti ndeto Facebook. Warĩkia gũpost mũndũ ũcio wamũteithia nakĩ, nĩ woya page yaku, wera followers aku makemere airĩtu aya. We nĩ ikinya rĩrĩkũ woya rĩa kwamba kũmera, na ona tondũ ndĩramũpostire rĩ, na andũ nĩ maraiguire, tondũ ũgĩthomaga comment ũkamenya ũndũ ũrĩa mwega kana ũndũ ũrĩa mũũru. Na haha nĩ hathiĩ ũru, haha ũndũ ũyũ ũrathiĩ ndũrathiĩ wega rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ woya rĩa kũmateithia? Njoke okorwo nĩ atungatĩri, no njuge harĩa gĩthomo gĩkĩ gĩkinyĩte, no Ngai ũngĩgĩ control, ona matirĩ na hinya wa gũgĩ control. Tondũ maũndũ marĩa tweragĩrwo, yani sijui nitafarisi kitu aje ndikakĩhũrwo kana andũ marie. Nĩ tuonetio gwetha Ngai, nĩ tuonetio ndĩrenda kuga atĩa, nĩ tuonetio gwetha Ngai no tũtionetio gwetha irathimo. Nona i no kũrĩ twĩragwo rũmĩrĩra Ngai ũyũ. We yani ngĩrutwo kũrũmĩrĩra Ngai wa baba no ndionirio, na nĩ wĩigua kwĩ maithe maitũ ma tene makuire metĩkĩtie Ngai na matiahingĩirio ciĩranĩro. Na no ũkorwo baba ũyũ nũmĩrĩire nake nĩ ũmwe wa cigo gũkua atarĩ mũhingĩrie, angĩcoka na ndĩmumĩte thĩ ndona ndahota gũkua itarĩ mũhingĩrie. I think ona ihinda rĩrĩa tũkinyĩte Castro nĩ ona indo ingĩ nĩ makoretwo makiuma gĩthomo-inĩ kĩa akũrinũ tũgathiĩ kanitha-inĩ ici itarĩ cia akũrinũ. No ũrathiĩ nĩkĩ? Tondũ tene nĩ twathomagĩrwo maathani o Sunday. Maathani maya twathomerwo tũtionirio ũrĩa tũgwĩka namo. No nĩ gũtũritũhĩria matũritũhĩirie maathani. Tondũ werwo ndũkanorage, ndũkanaigĩrĩre kĩgenyo, ũgacoka ũgakora we wĩigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ kanitha ĩgũikarĩire ũguo ĩgũcire ũkarigwo kamũhari kau macokire magĩgatwara kũ. Nona i? Rĩu ũndũ ũcio ũgakoraga ũndũ ũcio rĩngĩ ũgĩũka ũkĩritũhĩra andũ tondũ maũndũ marĩa ũrakanio kanitha rĩ ũramakora marekwo nĩ andũ arĩa we ũratua nĩ anene. Hakwa ndingĩona arĩ wega eroreri arĩa othe mũratwĩrorera kwenikaria airĩtu aya mũkĩmeraga maica nĩ mao. Ona nĩ ndĩrona maica makwa. We mũciari ũrĩa ũhũre mũirĩtu thimũ kũmwĩra maica no maya rĩ, na nĩ waigua nĩ mwana wa form 4 rĩ, we no wĩtĩkĩrie mwana waku wa form 4 ageke maũndũ mau marekire tondũ we ndũngĩina ũtanyuĩte. Karwĩmbo gaticikaga mũndũ atahutĩtie kĩndũ nĩguo reke itwaragie ma. Nĩguo ndĩ mũndũ mwatwara maragia ma mũno. Niĩ no njĩtĩkĩrie mwana wakwa wa form 4 kana ona ingĩgeria kũmũhĩta mũno ndagathiĩ ndĩmuone kũndũ kũrĩa ti kwega, kũndũ kũrĩa ti kwega tondũ nĩ marigĩrĩrio ma ndeto. Mwana ta ũyũ rĩ angĩthiĩ anyue rĩ, kana ona ta Nyambura ũcio athiĩ anyue, mwana igua cases cia mĩcere na maũndũ marĩa mangĩ, athiĩ ĩkĩrĩrwo onũhwo rĩ, acoke ũmwage rĩ, we ũkaugaga wamwĩra maica no make eke atĩa namo. Nĩ ũngĩkorwo na ũgima wakwa ũguo mũgima ũguo ona ingĩingĩra handũ Castro ndũngĩmenya kana nginya ndĩho tondũ ndetigĩra atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa nĩ Esi wa Wili, arĩkia kũmenya nĩ Esi wa Wili, kana nĩ soda ngũnyua kana nĩkĩ, ĩkorwo mbica gũtirĩ kĩndũ kũnyua kũndũ kũna. So nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno ngauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we no nginya ũkene Nyambura, ithuĩ tũtikũmũgiria ũkena tondũ hau ha maica nĩ manyu, hau nĩ tiki, hau nĩ ma. No rĩrĩ after gũkena rĩ, ũngĩkaigua gĩkeno kĩrĩa ũrathiĩ gũkena nĩ kĩanji gũke, kwĩragwo wiki wa ũndũ wothe nĩ thumu. Gĩkeno rĩrĩa gĩakerũka gĩtuĩkaga ruo. He mũndũ ũkũnjĩra ndũkagerie kwarĩria airĩtu acio tondũ nĩ mararumana mũno, mararĩrio makarumana, te mekĩre video mararumana. Ndamwĩra thengiũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ njũĩ nĩ ndĩ favor ya Ngai. Na twakinya harĩa ndamba ndamera, niĩ nĩ njũĩ ona korwo tũtigaine inyuĩ, nĩ ngwĩtĩkĩrĩkĩka kũrĩ inyuĩ, mwĩtĩkĩre tu gũthikĩrĩria. Ndiramwarĩria atĩ nĩgetha mũtiga trend, tondũ rĩrĩ mũtũrendete rĩa kũigana. Ndiramwarĩria atĩ nĩgetha mũcoke, ndĩrenda tu mũthondeke mĩtũrĩre yanyu nĩ ũndũ wa rũciũ, inyuĩ mwĩna rũciũ. Korwo nĩ cũcũ mũkũrũ harĩa tũtingĩtinda tũkĩmwĩra atĩ ndageke maũndũ mau, nĩeke biũ tondũ atigĩtio gũkua. Waciara, ciana cianeneha, waciarĩrwo ciana wetwo cũcũ, we ũtigĩtio, waikara maica rĩu ma gwĩkenera, ndũngĩtinda na maũndũ. No mũirĩtu ũyũ ũngĩkorwo nĩetereire gũkahika rũciũ, kana nĩetereire gũkagĩa na mũciĩ rũciũ, no wega tũmũcokererie na wendo. Inyuĩ mũratinda mũkĩmapost kũrĩa Facebook, after kũmapost rĩ, mwamateithia na kĩ? Ĩ nĩ wamaposti, nĩ wamaruma, nĩ warĩkia, na wĩ mũhunjia, wamateithia na kĩ? Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ atabataraga mbeca Castro. Kwĩ ĩmwe ndarĩ in a certain situation na ndarĩ na mbeca na ndiabataraga mbeca, ndabatarĩte tu gũthikĩrĩrio. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ abataraga gũthikĩrĩrio. Airĩtu aya nĩ tũtige kũmamba mĩtharaba-inĩ rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtehagia, maingĩ maitũ nĩ kũmenyeka matamenyekaga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhia, na niĩ nĩkĩo ndĩrarũgamire ndauga atĩrĩ, ndingĩtua mũndũ nĩ mwĩhia, tondũ niĩ ndirĩ na rũtha rwa gũtua mũndũ nĩ mwĩhia. O tiga we mwenyewe aigue ũndũ ũrĩa ekĩte. Nĩkĩo ndamera, inyuĩ thamiri cianyu nĩciũĩ kana nĩ mwĩhĩtie? Maiga nĩ mehĩtie. Tondũ thamiri nĩ ĩramera. No ti niĩ njũke ndĩmanjanji ndĩmere, inyuĩ ona mũbatiĩ kũruta iremba, anga twambanjagie kũrũrũngana na gũkũ, anga tũkamaruta iremba, anga tũgeke atĩa? Twarĩkia gũciruta twamateithia nakĩ? Haya, mwarĩkia kũmera marute iremba, maruta nĩ sawa. Nĩ igũthondeka mũtũrĩre wao. Kwĩna ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ, airĩtu acio nĩ mararĩhĩtwo, nĩ mararĩhĩtwo. Ngagũthũkia gĩthomo, nĩ ma nĩ marĩhwo. We wamenya nĩ marĩhwo wekire atĩa? We wamenya basi nĩ marĩhĩtwo we wekire atĩa? So rĩu tũtigai gũikaraga atĩ tũkaikaraga atĩ, mũndũ ũcio ekire, ekire, ũtarĩ na ũndũ ũramũteithia we. Ahonoki nao tũtige ũhinga. Wakinyĩrwo nĩ mũndũ nĩ thĩna arenda, arenda ũteithio waku. Mũteithio ũkauga atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ndamũteithirie. Mũhe ngiri amenyage kana 500 amenyage mũndũ ũcio nĩ ndamũteithirie. Gũkĩra ũmũigino, acoke rũciũ mũkore ũndũ-inĩ, we wa mbere kũmũpost wethe views nake. Ũretha views cia wĩra ũrĩkũ? So niĩ rĩtwa ngĩenda kũmarĩ ndĩmarĩta tũ sister twakwa tũrĩ tũnini. Ndĩmere, wa mbere mwĩna ũtũũro na gũkũ mbere. No ũtũũro wĩ mbere nĩ mwega gũkĩra wa ũmũthĩ. Already ũmũthĩ nĩ tũikarĩte. Ira narĩo nĩ tũratiganire narĩo tondũ nĩ tũraikarire rĩrahetũka. After ũmũthĩ rĩ kwĩna rũciũ. Rũciũ rũu Ngai akahota gũkũhe favor. Wĩkore wĩ handũ he igũrũ mũno ũmũthĩ. No kaũndũ gaka ũreka kahe wa kũgũithia rũciũ. Na tondũ nĩ ma apologize. Inyuĩ atungatĩri andũ aya marekerei. Tondũ inyuĩ ti kuga nĩ kwagĩrĩra mwagĩrĩire gũkorwo igongona-inĩ icio. He hĩndĩ cigaga gũthoma maandĩko handũ customer maugaga atĩ niĩ ndĩ Ngai no hinge mĩrango. Ĩgame Jeremia atĩ no hinge mĩrango. Ndikaigue mũcingo, no hinge mĩrango. Ndigakorwo nĩ ndogo, atĩ ndikaigue mũcingo wa magongona marĩa mũndutagĩra ona kana nginyĩrwo nĩ ndogo yamo. Kũu kwĩ makanitha Ngai aiguaga atĩ no korwo no ũratungata kũu tiwe, akaigua kũndũ gũkũ narĩ korwo no nyone mũndũ ũkũhinga mũrango. Igongona rĩrĩa rĩrarutĩrwo kũu rĩtikanginyĩre na ndikakinyĩrwo nginya nĩ ndogo ya igongona rĩu. So nĩ kuonania atĩ we ũkĩnjanji mũndũ ũkamenyaga atĩ ona njihagia in a different way. Niĩ ngũmera mũthiĩ na mũtikanacoke kwĩhia. Na mũtigekaga gũthiĩ kũndũ atĩ tondũ andũ nĩ mararia anga nĩ mareka. Na hĩndĩ ĩngĩ ndũkanathiĩ gwetha ruo atĩ nĩ ũndũ wa kiugo wĩra. Tondũ warĩ kũgĩra ruo ũgĩciria atĩ wathiĩ kũu nĩ ũkuona wĩra. Na hĩndĩ ciothe ona ũngĩgathiĩ handũ wone mũndũ agĩkuonia kamera, mwĩre kũndũ kũu nĩ ndaumire. Nĩwona? Kũndũ kũu nĩ ndaumire. So niĩ ngũmwĩra atĩ mũmenye mwĩna rũciũ na rũciũ rwanyu nĩ rũbatarĩte. Rũciũ mũgoka nĩ mũkagĩa ciana kana ona rĩngĩ no ũkorwo harĩa ũkĩrĩ na mwana. Ciana ici ciaku rĩ nĩ ikenda kugaga atĩrĩrĩ, mami witũ twamũkorire arĩ o mũhonoku. Ta rĩu niĩ mwana wakwa rĩmwe nĩ ndĩmuonaga kũu YouTube na ngamenya no ũkona nĩ maũndũ marĩa njaragia. No nĩ menyaga atĩ ona mangĩkamũkora nĩ akamenya mami witũ arĩ mũtarani. Nĩwona? Haya, niĩ wanona ngĩandĩkwo customer mũndũ akiuga ĩĩ ngũriro cianyu ĩrutĩire mbeca thiĩ gwĩthambĩra. Ũcio ti ũndũ ũkangora na gũkũ thutha. Atĩ njĩragwo ndarutire nguo ngĩthiĩ gwĩthambĩra. Tondũ ona ndekĩra kanjũ ndibatiĩ gũthiĩ na kanjũ maĩ-inĩ. Kana njĩkagĩre mũbuto kana ibiri nĩgetha ngacuimu narĩo. Maũndũ ta mau niĩ matingiaga atĩ mũndũ nĩoka kuga atĩrĩ mau nĩ ndekire. No he kaũndũ ũiguaga thĩinĩ waku gaka ndikenda ciana ciakwa cione. Kaũndũ gaka ndikenda gakinyĩre ciana ciakwa. So niĩ ndingĩmanjanji ona ndingĩmatuĩra tondũ ona niĩ ndĩ o mwĩhia tao. No korwo tugagia in a different way. Niĩ ndĩrehia maya, we ũrehia maya. Mothe maturanĩrwo matuĩkaga mehia. Na tondũ Ngai witũ nake nĩ wa tha. Ngai aromũiguĩra tha. Ona mũingatwo kanitha ti mwethe ĩngĩ. Mũthiĩ. Yesu ndokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa okĩte nĩ ũndũ wa andũ acio oru. No nake ti ũkĩmũtindagia mũtharaba-inĩ. Atĩ okorwo nĩ ũkĩnĩrĩra arĩa oru tũgathũkaga o hĩndĩ. Anyway, Ngai aromateithia. Amen. Ngai amateithie. Ndĩrona nĩ ndĩrona comment, ndĩrageria gũcũthĩrĩria comment kũrĩa mwena wa TikTok twĩ live account ya AC na ngona andũ makiuga kufanya kosa si kosa, kurudia ndio kosa. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria. AC tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, social media ĩno in general rĩ, nĩ effect ĩrĩkũ ĩrehete mũtũrĩre-inĩ wa andũ, kuona nginya marriages nĩ ciraunwo nĩ social media, kuona nginya mwĩna mwendwa waku mũkoyana video mũrĩ ikeno-inĩ, mwahĩtania rĩ, agapost, agakũ expose. Nĩ effect ĩrĩkũ in general social media ĩrehete mũtũrĩre-inĩ wa andũ, Akristiano na andũ othe in general? Wa mbere rĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ta rĩu itoĩkaine rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ anipostĩte nginya page-inĩ yake na no manjũĩ. Aniposte uge atĩ ũyũ etagwo Esi wa Wili kana ngerie kũrĩmĩra kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa watuĩka njata, njata nĩ ĩrĩ ũtheri. Na njata yonagwo nĩ thũ. Ĩtarĩ ĩronwo nĩ mũgũteithia, njata yonagwo nĩ thũ. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũtuĩka njata, yambaga gũcaina maitho-inĩ ma thũ ĩkonekana ĩrĩa nĩ njata. Na ti andũ aingĩ me bata wa njata. Mendaga kũmenya njata ĩrĩa yumĩte kũ, ĩha, na ĩrakanĩra kũ. Na ndakwĩra njata ndĩonagwo nĩ andũ arĩa ega, yonagwo nĩ andũ arĩa oru, nĩo makoragwo marĩ a mbere gũ spot the star. Hĩndĩ ĩyo woka watuĩka njata ĩyo rĩ, andũ arĩa makuonire nĩ andũ arĩa oru. Nĩ mageragia mũno gwetha. Hĩndĩ ya Castro tũtoĩkaine kana tũtarĩ na marĩtwa. Na he mũndũ nyendete mũno na nĩ anyũmagĩrĩria mũno na hwaĩ nĩ twarĩtie nake mũno etagwo Mary Lincoln. Nĩ ndĩmwĩra ndũkanareke thũ ciaku igũcokie nguo iria wehumbaga tene. O ndũkanareke mamenye harĩa we wacithikire. Atĩ we tondũ nĩ warĩ na nguo iria wekagĩra rĩrĩa ũtarĩ na igweta, kana rĩrĩa twahonokete, nĩ tũrĩ maũndũ twekaga. Niĩ ndĩ Esi rĩ, nĩ ndĩ my personal life na social media life na maũndũ ma family life. Kũ hĩndĩ ndĩ Esi rĩ, no nyende gũkena ũguo njuge, ah, ũmũthĩ nĩngwenda gũthiĩ handũ hurũke na mwendwa wakwa nake na ndehũre gabica. We nawe ta mũrata wakwa ũkoya gabica kau wĩtũmĩre na rĩngĩ ona ndikamenya. O wetereire mũthenya wa ũru tondũ we nĩũrona ĩno nĩ njata. Na njata nĩ cainaga ĩno theri. No tũnagĩrĩirwo kũhoria njata ĩyo, woyage mbica ũtũmagĩre bloggers. Kana ngakwĩra Castro, ngakwĩra ni Castro. Kaĩ nĩ ndĩ ihiga ĩ, na rĩtagwo ng'ania. Ũgetagĩrĩra tũkahĩtania nawe kana rĩngĩ ona tũtihĩtanĩtie. Ũgoka ũkanjia kũnjĩra, ũgathiĩ ũgakora blogger ũkamwĩraga nyita mbica ĩno, post mbica ĩno. Na wĩhingũrĩtie macundo ma ngoma hau. Ũkĩenda tu kũnina mũndũ. Wa mbere social media nĩ ĩthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno, ĩgathũkia bamĩrĩ nyingĩ, na ĩgathũkia maũndũ maingĩ. Nao niĩ ndĩtigagĩra mũndũ ũcio postaga. To ũcio mũkinyĩirie ndeto rĩ, amũkinyĩirie ndeto we wĩ taũ. Tondũ rĩrĩ tũcaritagwo nĩ arata aitũ. Andũ arĩa twĩciragia me hakuhĩ mũno na ithuĩ rĩ, nĩo matũkunyanagĩra. Ũgĩciria atĩ we woire mũrata waku ũkĩmũhe ũkĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake, warĩraga kĩanda-inĩ kĩa nyamũ. Ĩgathiĩ ĩkera andũ. Ũcio tondũ mũmuonaga ona atemagwo nĩ ng'ani agĩkaga atĩa maũndũ maingĩ kũrũkũrũ icio cia mũthemba ũcio. Koguo rĩ, tũtanakinyĩra mũndũ ũpostire mbica ĩno rĩ, tũtanakinyĩra social media ĩno ĩtrendithirie ũndũ ũyũ waku we watuĩka mũndũ mũru rĩ, no umire naguo. Mũrata ũcio waku waigire hau, ũcio nĩwe ũkũrĩaga. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ Eci. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe na nginya tũirĩtu tũtũ. Tũirĩtu tũtũ Eci tũrauga tũtirĩ wĩra. Na tu, for example ta rĩngĩ angĩkorwo nĩ mararĩ na wĩra wa kũruta, reke twarie ũhoro wa mari. Mũndũ ũcio angĩraumĩrĩire wĩra e mũnogu na age nginya time ya gũthiĩ hau kĩrĩa gwĩka ũguo aragĩkire. Na tũgakiuga mũndũ wĩ hau angĩkorwo ena wĩra angĩenda kũmahe, tũkamera the room is open for you. Mũkorwo mũkĩnyitĩrĩra tũirĩtu tũtũ na nĩ ndĩmaheaga chance ya kũheana namba. Waigua ta rĩu ta apostle nĩ reverend, ta reverend rĩu ararutire namba hau Castro Media. No nyende o mũndũ aheane namba. Mũndũ angĩenda kũmahe wĩra ihinda rĩu rĩakinya rĩ, akĩmũhũrĩre thimũ. Githĩ tiguo? Twambĩrĩrie na ũyũ ũmahe namba ya thimũ. 0746 065 812. Mũndũ aenda gũgwetha ũgetwo raini-inĩ ĩyo. Mary. Mary. Aya, na wewe? 0716 15 85 82. Unatoa jina gani? Joyce Mungai. Haya. 0724 63 68 21. Immaculate. Wow. Eci, you are parting shot tũkĩrĩkĩrĩria. Ũngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩa? Ingĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waigua nĩ ũkũritũhĩire to gwaku, mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno mahinda marĩa tũkinyĩte. Na njĩraga mũndũ ũndũ ũcio ũreka ũmũthĩ, thĩna ũcio ũraigua ũragerera ũmũthĩ ti mũico waku. Na o mũndũ nĩ arĩ harĩa ageragĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Mũndũ ũrathiĩ kũndũ rĩ, ndokagĩra akarũga hau arĩ, agathiĩ harĩa hangĩ. Gũthiĩ kuma haha ta ũkĩenda gũthiĩ Gĩthumo nĩ process. Ũbange thabarĩ, ũkĩre, wĩharĩrie, ũcoke ũthiĩ thabarĩ ndaya mũno nĩgetha ũkinye Gĩthumo, nĩgetha ũkahingie ũrĩa ũkwendaga. Tondũ korwo nĩ ũndũ ũngĩhingĩirio Mũrang'a kana haha Thĩka nĩ ũngĩhingirie. Mathĩna marĩa ũragerera ndũkamatue atĩ mathĩna maya nĩmo mekũndindĩka kũgĩra ruo, handũ ha magũtindĩke gwetha Ngai. Rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩna mathĩna maingĩ mũno na ningĩ ngaiga ona nĩ ndĩraigua biũ nĩ ngwĩka ũndũ fulani Castro. No ngera Ngai, reke thĩna wakwa tu ũndindĩke kũrĩ we. Okorwo kwĩ kũndũ ngũtindĩkwo, ũngĩkorwo nĩ ngũtindĩkwo nĩgetha ndathiĩ kũgwa, reke ngagwe moko-inĩ ma Ngai. So mwĩroreri, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩire andũ othe, na mathĩna maritũhĩire andũ othe. No kwĩ hĩndĩ, kwĩ andũ maandĩko maugaga Isaka ahandire na riũa na akĩgetha. Na ndĩciragia korwo nĩ mahinda ta maya rĩ, kumĩre kiangazi rĩ, atĩ tuone Kenya yothe nĩ ya turn brown gũtirĩ irio rĩ, tũcoke tũkore kamũgũnda ka mũndũ fulani na ti maĩ kenamo. Tondũ ũngĩigua kũndũ kwĩna kiangazi nĩ kuonania gũtirĩ kũndũ kuonekaga maĩ. Kũndũ guothe nĩ Ngai nĩ arĩkĩtie kũmia thĩ. Hĩndĩ ĩyo kũmĩte ũguo ũcoke ũcemanie na mũndũ na kamũgũnda ka ngirini. Korwo nĩ ũmũthĩ andũ a kamera mũngĩtũra hau mũkĩonania kwa mũchawi kana kwa mũganga, kwĩ hĩndĩ Ngai agakũririkana andũ mauge we wĩ mũrogi. Kwĩ hĩndĩ Ngai agakũririkana o thĩna-inĩ ũcio, reke akũrugĩre kũu thĩna-inĩ ũcio ũragerera. Arĩkia nawe kwĩ hĩndĩ atĩ niĩ rĩ ndekorwo na njĩraga andũ Ngai andathimĩte ta kĩ. Niĩ ndaigua andũ makiuga kwĩna corona ngamaka, ndaigua ndĩna mbeca, nĩ gwakwa kwĩna irio, atĩ anga bara nĩ hinge, anga thoko nĩ hinge, gwakwa nĩ kwarĩ na irio. Kwĩ hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa we nawe thĩna ũcio waku ũgũkuma, mũndũ ũngĩ akĩgerera thĩna na ũkaigua tarĩ kũrota, ai mũtu wĩna goro, ndangĩona 270, ndangĩona 500 makũra maguta. Nĩwona i, tondũ mathĩna nĩ marũngo. Mathiaga mathirĩte o kahora o kahora. Ndũgakue ngoro, twĩyũmĩrĩrie ithuothe. No ndũkareke thĩna waku ũgũtindĩke ruo-inĩ rũngĩ. Reke okorwo nĩ ũgũgũtindĩka, nĩ ũgũtindĩke Ngai-inĩ. No okorwo nĩ ũkũgwa, thiĩ ũkagwe Ngai-inĩ, tondũ no ũngĩkuoya. Na inyuĩ arata, tuĩkai arata ega. Ti gũthiĩ mwĩkunyanagĩra andũ. Ĩĩ nĩ weke, ndirĩ ndeto cia gũkunyanĩra, nĩ tũrĩũka twarie ndeto cia gũkunyanĩra. Sawa sawa. Tũracokia ngatho mũno eci nĩ gwĩtĩkĩra gũka o rĩngĩ, na ndacokeria nginya airĩtu aya ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũrarĩ nao ira, na nginya ũmũthĩ nĩ metĩkĩra gũka matiga maũndũ marĩa magwĩkaga, ta rĩngĩ mũndũ nĩ angĩthambirie tũindo na magĩũka gũkũ studio citũ cia Castro Media. Ngacokia ngatho mũno we ũrerorera o harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ diaspora, angĩkorwo nĩ kũ mĩena yothe ya bũrũri, tũgacokia ngatho mũno na tũgakũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, ninawapenda sana.